mweri wa Mugaa ni mwaka wa 2025 mwaka ni mwisho muno ni mweru muno na tukurungira oro haha tuguthondekera maundu oro haha kurio tene ni tondu bari angeka magikorirwo matakiri meka nikio turakiurania mere matatu na nigetha njigwa ikeigwe ndinde kona wendekira gwekire maguru tutigakorwo oro hau tukiorotana na nigetha mundu wihokeirwo handu agike mituke kidogo na nigetha tukimurike na tunyorothe maundu uria makibatie tugicokeria muthuri Titimaina tukimurika uhoro wi by the business muruga cia jogori hinde mukuga 7,000 ndigugita uga 7,000 ni o mwana 7,000 ni na riu mbeca icio ri na nigukwita wega ona bwana wa Njogera no kari nigwiria atiriri citinagirio gikingi-ini na mwarimu ri akerwo asaini ciothe atenioya atenioya ciothe na hihi wa koti guo ri arimu ni magutuhura thimu atiriri hitikuo no matigindwe ni andikwo na ni magikira guguoya ciothe ni cia co-curricular activities co-curricular activities ni ihenya ria kamute njire maitu nigetha igwe ihenya ria kamute riu kahomba ihenya ria kamute rio ritagwo ria kamute ugaragaga gucinyira tumite guo barabara no riu ri igatinio jogo chatinio jogo ri ukerwo woya 22,000 na bado onacio 22,000 ri ukamba gatumirwo minister ko yatuma 50,000 na yatuma 20% yatuma 50 atayatuma 50 hari igana na yatuma 20 hari igana riu trustee ri mbeca icio atumirwo cukuru ri ti ona iti ciarika cia capitation na ciendelea arika mwaka ucio rathirire wa 24 riu mwaka wa 25 ungithie cukuru umuthi ri gutie mundu tumirwo mbeca no akiona riu akuti mundu tumirwo mbeca ri thirikari ri kauga ati naguo kuria ni ndu wa siasa ri na ri muthuri warite ciugo icio ndikota kumucokera huruke horo augire ati ri siasa njuru ri ni maisha moru na riu nicio tucokereire siasa njuru ni maisha moru andu kadigwara kwenda tuciro tutikorego no cia ciana ri ngindo aigire mundu muteti akirugama koiga ati ri ciana cio cinyita migwate mwana akenyita migwate na akeyuraga na agacoka akeikia barabara-ini uraigua uguo we riu horo ucio ri uhanika guku Kenya no gathira na ndukuria thirikari itu tondu yokire igituria maru kanitha-ini tukimahoera tukihoya mahoya macio guti kundu mathire tondu mundu ni mundu wa gwitua ni ta ngui ingiuka kuhoerwo ikite rwa bwe uge riu urahoera ki urahoera mburi na ni ngui ikite rwa mburi riu ri tuge atiri ni ngwenda andu matikagwete uria Ngai na thiaya tondu Ngai na iguaga no ni ngwenda thirikari itu turie maru guti mutangioherwo iturie maru icoke yuge atiri mitarata ino turakorete iri kuo tutie kumigwikira oteti ni tucokie tuge atiri mbeca ici tuheanaga cigana ona na ici 7,000 tutinagiria njogori cithia gwika ona tondu ni ngukwite hau kabere ngadakwira atiri mbeca cia activity ndronire mathako na ngucoka ringi mari kuria booth kuria maihe kundu gitagwo booth school cukuru itarutite mbeca cia rwimbo nari ciana igikirwo thoni itikoina tondu gutirwo mbeca thikari igatinia igacokera muciari arihe na thikari no iraiga atiri muciari ndakarihe kindu na kuri undu bwana Njohi uga mwega muno uga atiri ni kuri andu a wendi mwega aciari matigwitio mbeca no andu a wendi mwega ni macario andu a wendi mwega macario ri tuga mbeca itikaheanwo mundu wothe ukora kwenda mbeca cukuru ni macarie mathie cukuru ujigite guthii haria mirithu cukuru JS ciana iria kirathi kia thomagira ona gitia kindu rangi ona uria ngeca no gona makarata na gakere kitchen niyo yathi JS mwana ucio ri aguthoma agiciragia ni mwendeka ni muthure no menye haria thirikari ataire ikinya ni hera yugite mwana agathie cukuru ya senior school na riria macokire magicenjia ikinya riu ri matia gutie na kundu wa guthomera kuko ciana imwe na cia thomagira thito na ni rio junior school ciana icio cia thomera junior school ri no na ndukwagia na thina muingi muno ciana ikiambiriria itari na wendi mwega wa guthoma na mwana atari na wendi mwega wa guthoma rigida ku andu makimuhenirie uraingira kuona atiri thirikari nigerie kuona haria tete makinya na hihi urengika ri ni kwandika arimu othe matariandike imandike wega na mandike moke mwarimu wa CRE athomithie CRE mwarimu wa biology athomithie biology na yo jogo ri ya ikiheana mbeca ciao ri ni heane mbeca na yuge twaheana mbeca cigana na itige gucererwo capitation itige gucererwo arimu itu maragera guguruka ona arimu tondu aikorwo iga gutire mbeca nengerane na ciana ni kuripotira report ni gugucoka gukenete ono kiuga ciari matikari herie muthuri Titimaina ri gugikwa atia riu ni thirikari yuge atiriri either yuge atiriri ni muciari githomo tikiavuri muciari rihaga mbeca cigana ona mundu evange na gake yuge atiriri reke riu kana nduite ni kaiganu ndirihaga ciringi 10,000 to ria tukihaga boarding
boarding mo ni mucari urihaga boarding ni mucari urihaga akariha irio na niho ngugite hau kabira atiri thirikari gaita iko akonda githomo itu gikavire toria moyo akabaki akirari thirikari ndeheana irio cukuru na yaheana irio cukuru ri icoke heana insurance ya ciana icire cukuru githomo itu gikavire mahe utuike kiru kia mbere thini wa Kenya ri kina batari ni githomo tikugura indo cia bara kana gwikugura ndege cia guthii nacio kana guthia na helicopter mwalimu nathia na helicopter ndathia na helicopter mbeca cia helicopter muthenya umwe ri ni mbeca nyingi muno makiria ni mbeca githomithia ciana 10 cia thini miaka 5 guthii Mombasa na helicopter riu koguo ri ni twambe twiro horo mutero atiri riu ri ni mwana agitongera tie guthomithio ari we to niguo turona thirikari eregeire enda kuona mwana wa muthini ndagacoka ringi gwathana thini wa Kenya mwana wa muthini ndakagera githomo gia kuigana mwana wa muthini ndakaruta wira thini wa UN kana uta wira thini wa mabũrũri maria manene tondu githomo gia Kenya ni gikucokio ni gikurio ciuria ni mabũrũri macio raigua ma Scandinavian countries American system Australian system tondu acio meka maundu mao meka akoni kou ni CBC competence kana kuringana hinya wa mwana wa mwikire wa maundu niguo githomo kiuramini na hinya wa mwana wa mwikire wa maundu ri ni athomithio ni mwalimu ure wagirire kahinda karia kagirire mathaa maria magirire na akorwo na gikeno kiria korwo kuo thiini wa githomo ta twathoma ithu na gikeno ugathoma ukairuka ona akorwo rathi na katawa kanyitira ni kwathi gwika na homework kana weka homework ri weta na thwa no wina gikeno na ni uramenya urathoma tondu githomo nikio funguro ni githomo ni gati gutuika funguro ndio gitwikite andu ni wa johinya gutuika no koni oi gya gitwikite tondu ri tondu ti funguro inimo githomo gituona ni kene gatagi gakona thina tondu turate ruciaro rugima ni undu wa CBC na ni ngwirire kwahota ukagia na kanya hatari kana hagie na kiria na hagie na pango hagie na kiria na githenya gitangota gucokereka tondu ni hagire mwana agire kuheo hinya uria agire kuheo tondu hinya uma hari githomo na mwana agire kuheo hinya kuma hari githomo ri akaruta hinya ucio kuringi wa ugi ucio aheagwo no age ugi wa muciarire no ugi wa githomo ri wonagia mwana uria agahota gucindana na andu aria angi Japan na China kuria mwana wakora arenda pathway yake ni guthondeka injini ya ngari ta Mercedes ri ambagirie kuonio indo cia Mercedes akonio uria rikaga akonio uria akerwo ino etagwo glue ino etagwo super glue akamenya ario munini tondu na thimu teno ugithi China ri rathondekwo ni ciana na ciana cio rathondeka tondu ni pathway yao ni kuonania ni technology na technology yao ni applied githomo gia Kenya ni gituike applied gatuika applied ni kuga atiri githomo gikiro kio mwana ngota kuta rucio na tuti na andu a mitharathi tuti na andu na electricians no ucarie thiku ithatu kana wete gwaku na age guka na no umwe ni ma empower ciana na ciana irathi kinya polytechnic na vocational colleges ni iheo capitation aikoni makwenda Kenya gutuike ati kwagia no tonga wa kuigana aikoni makwenda per capita itu igathi na iguru ni undu wa tonga wa githomo tuguthondeka umuthi na tumenye na tugithondeka umuthi ri mbeca cia bururi na utonga wa bururi naguo igwo umenyereirwo utonga wa bururi umenyererwo maburia mathi na mbere ri bona maina ri maguta maria makona mo ni maiga maguta makagwa maria me mwena uria matikenjwo kinya hindi na ni undu wa ruciaro rwa gatano uria rugoka ithu twarega ni andu ni matikumbutherera mbeca ikumbutherera mbeca cioywo no na nduiguite kuigua ati kwina gukona macukuru mangi matakoro mari raini macukuru mari raini macukuru mari raini ukona kibao gitagwo Kuesa High School ikambeka hayo capitation ya hayo capitation na yo cukuru ino itu iri haha uguo tuhe na example cukuru ye Mathare ta oire gaikoro kuo wakona cukuru ye Mathare ukacukuru ndiraheo kindu cukuru huruma ndiraheo kindu tondu kuria guti mwana wa arangania ni tuye kurora ciana na arangania tondu na nikio turaugire na ni uraigire gutiri kiuga ati mutatara ucio ri ti mwega niko tinaugire ngatiguga niko tinaugire mutatara ucio ti mwega na ni tuhe magoti maitu gitio ndotiyo eka maundu atoni magikwo tuku maundu magikwo tuku makurakaria andu na thikari imenye maundu mareka makurakaria andu mathie mekogera marakara iguru ya marakara nikatuga atiri nditia ikuhenania muna coka makamuna-ini ma njira coka makamuna-ini ma njira anene githomo anene maundu maria mangi mothe tucokie turore mwana uyu tumuge atiri ino ni CBC ino itu ri ihanona na negwenda kuga ati mbeca irarihio cia admission thini wa primary schools ni mbeca irigo na icio no njuge icio ni irigo gwira mwana mundu arihe mbeca na nego kwita hau mbere icio cia kaburo rauga cia kaburo ni athondeketwo miaka 10 na muciari yuko muthere warihe ni ndiwe no njohi na wita uyo witagwo na ruthiomi rwa ikuyu ri kugwitagwo ate kwa koti kungumania na aciari mahithe ni mwiri uregira na igumuhe na bangi ma cia wabici itu nigetha wako ni urihite okay na ura gwirire yote ne atiri ni secretary mara ya mbeca ti mwalimu na itie rithiti
mwe muciari warihio mbeca na rithiti tiga kuriha ugaehe wako mutikuhe rithiti yandikitwo Diaine Primary School na ndagweta cukuru ya gwitu ndikuhe cukuru yandikitwo itagwo Diaine Primary School mbeca cia kuriha mukami wa ng'ombe ni heano rithiti akwa ciani maigua na njugire Basic Education Act ni itikite negotiations ya aciari maiguane marihe mbeca na utakuhota aikiririo ni muciari urahota no mwana muciari kaigatwo ni undu wa mbeca agite uguo ni regete no mwaiguana ni mukariha washman ni wega mata kwandika secretary tu no ni mwaiguana na tikaigua inegene ithui tukaigua tukuritie no nginya tuiguane na tugia atiri mbeca ici turari hari ni cia gwika undu muna na ciina bata mbeca ici turari hari ni cia motivation cineja kithini wa Basic Education Act no nginya aciari maiguane mauga atiri mbeca ici nicio tukuriha na gutikage mundu ukurehe kuria ciuria kana kuga hindi na mbeca nakora na mbeca icio itiagie ni kurihwo na rada njugire wahurwo muhuri Njogo kana wahurwo muhuri Kiambu ucoke uga ati wetikiritio tutikenda kumenya tukenda kuona signature ya mwandiki mukaru wa githomo akuhire muhuri yakwa atiri aciari ni maiguanire hena minute cia ciari hena minute cia BOM ni maiguanire ti undu muhuthu gucaji mbeca ona nduru urugamirire ciari uguo umarugamirire ri tatatuithanie ndeto ino na otugugurite ndagitari mwiga gutire mbeca itumetwo mathukuru cia capitation haya wewe principal ana ici ni ciana ndeto ino newe hana ati kugwikwa atia muthuriti Maina tururu capitation mwiga ndirakinya nginya umuthi ino ya 2011 ake ngwire ngarana iyo ni ndai na ngwire ni ndai tondu PS arugama hihi mbere ya kamera teno ya TV teno ya kibururi ri akuga mbeca ni heane na ndu ruri horuke mucokerie hindi yo no wathie kuria uguo bwana Njoheku wathie kuria thini wa mashukuru maitu ri gutie na mbeca kwina thina mwarimu ndangihota kinya kugura shoka ndangihota kugura kindu ona ko ni whiteboard yake guthe ndangihota kugura curriculum kire gao kiandika riu twakiuga atiri thirikari ni heane mbeca hindi ya kwagirire yahana mbeca hindi ya kwagirire ri nake muciari ri aiko kuri kindu makuyo na cukuru yao na mwana no wakwa aiko kuri kindu kuona mwagiro ni kuriha reke maiguane thini wa mucamani twitaga AGM maiguana gwithia atiri Maina igathie ukmoiguana ri mukauga tuongera ciringi 15 tondu ciana citu tukwendaga handu ha kuria mboga itai na karati ri ihene example ya irio tondu the nutritional value is actually captured very clearly very clearly thini wa Basic Education Act the third schedule ucio ni wira wa muciari mwana ririo njega cigutuma agie na ugima mwega wake nutritional value ugima mwega wa mwiri riu aiko ni mwaiguana ati ni mukuruta mbeca icio ri muciari ni kugia na andu ni marie na toru kwaria ni kwendana mauge atiri ndukurigura ngoni ya karati ni ongeirwo mbeca nyingi muno na riu twamwita na ari matie kwihura githuri ati we ni waka wako ndurenda ri ndu andigira mwana ari mutie ikwaragia miario teyo reke ceri marie na maiguane mauge atiri ni twaiguana atiri tukuongera mundu ciringi 8 o mwana ciringi 8 kana muciari kundiria njira igire ndu tuge ni muciari o muciari tondu kwi muciari ngwina ciana ithatu na no tuge no mwana riu koguo ri akomauga mwana na mwaiguana na mwandika wega na kuuga kuringana na riandiko na mugambo wa kana thini wa migambo no twaria mugambo wa kana urauga atiri aciari ni makuriha mundu ciringi 8 na ni cia kugura ngonia ya karati na utie muta kuriha no uri okaga gatagati-ini kanyu ri inyue mwina mbeca ri mumwe urendera gwira ati ndungigata mwana ni undu wa mbeca mwitikaniirie thini wa hau ni tukuona haro na arutani aitu na ngwire arutani akothe anene ri masekitari makwa tondu thini wa parent association ri mwarimu mukaru ri mwarimu munene ri niwe mwandiki wake ama giakwa na ndikona ngiro general secretary tondu riu ni ri ni ngiria kurora kana masekitari makwa ni maikaria kwigitete kwagirire koguo ni tuge ati kiama andu maiguana kiama gia ciari maiguane wega na iko matigikiguana ri ni mauge ati ni tukagia na mugambo tukwira tucukuru na magega na harambe o mwico wa tamu o harambe na mbeca icio ri ti rithiti na utimenya kwa ithiaga ni gukorwo ati ni undu uriandikwo wega ni mbeca cigwo kigina-ini gia cukuru ikarutwo ni andu aria magirirwo ni gusaini mbeca icio nigetha iteithie ciana citu eko ni undu ucio ri hindi iyo thikete tumite mbeca ri no mugie na mucemanio wa haraka wa naihenya tuge atiriri ihithio ta cia tuga ati ciana citu ri itikwa guthoma twiroreire itikwa guthoma tikirate twiroreire no cukuru cia primary itie na watho wa gwitia mbeca cia admission na mbeca ingi meka cia interview atuga kwa interview akunete mbeca cia interview utuhure thimu wabici-ini itu utwire atiriri we ni wikite atia
na nä kå mahe namba ä yo itå ya wabici nä getha rä rä nä getha mwarimå å cio rä tå menye atä rä etirie mbia cia interview nä kä atä arimå nä magä nä kå rä hwo maikire interview na arimå me wä ra nä tå tige wä ka aciari maå ndå mangä kå makuithia mä rigo mä ritå tondå aciari nä anogu na matirä na mbeca no agä korwo kå rä å ndå må ngä enda gå teithia aciari ndirauga ningä wakorwo na mbeca nyingä waya gå teithia no å teithie na no å heane ona no å heane må hothi waku cukuru å heane må hothi waku cukuru atä kana karang'ania kana karä a nä kandigwa kana kana tå gateithie ta kä rathi gitå na nä twä ka å guo na å guo nä gwä tä kä rie tondå nä cio nä å ndå wa wendi mwega maå ndå ma wendi mwega na mbeca icio nä kå rutwo icio itina thä na icio no må rute no ningä mwarimå nake ndakae kuoya kaganya kau agakuhinyä ria må ciari å tangä hota kå ruta ndagĩtarĩ ndĩra twĩnĩkĩria hena mũndũ maingĩ mũno tũtahutĩtie na nĩ waikaigua mũciari aroiga mwarimũ ndakaingate mwana na nĩ njũĩ nginya arutani nĩ marakĩrorera ndagĩtarĩ ũhoro wĩgiĩ pathway rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ gwĩciria pathway rĩu tũkũmĩthi tũma grade 9 ĩno ĩtarĩ na irathi ũngĩaria atĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya meharĩrĩria maya ma gĩthomo gĩkĩ gĩa CBC tukiuma thĩinĩ wa ikĩrĩkanĩro tũgĩthiĩ rĩu twĩ grade 9 tũtirĩ na form 1 nĩ tondũ rĩu nĩ tũrakĩmĩeheririe then nĩ twĩharĩrĩria wega nĩ kũrĩ na ũmenyo wanjĩra twaneana mwarimũ ũmwe thĩinĩ wa thukuru na nĩho mũthuri Timana arauga atĩrĩ mũndũ wa CRE nĩ athire gũthomithia physics nĩ athire gũthomithia mathabu onake ndatihagia kĩrathi rĩu rĩ nĩ tũratwara ciana ici njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thengi mũno wa kĩhumo mbere njuge atĩ andũ mathikĩrĩrie ũrĩa mũciari oiga maũndũ marĩa mũciari ũcio agweta maũndũ marĩa mekuo na maũndũ mama na nĩ marahutia nginya ũhoro ũcio wa grade 9 na wa career pathways tondũ no tuge career pathways aciari mage gũtaũkĩrwo nĩ atĩa no tuge atĩrĩrĩ nĩ njĩra ya ũrĩa mũndũ agathiĩ anyite wĩra ũrĩa angĩruta arĩkia gũthoma na tũramenya wega biũ kuma rĩrĩa mwana ũcio aingĩrire nursery nĩ ndatarĩirie haha mũthenya ũngĩ nursery nĩ hingo ya kwĩmenya ona ũngĩũria mwana wa nursery kana akenda gũtuĩka ũ aneneha aingĩ ũkũigua makiuga makenda gũtuĩka mũborithi pilot maũndũ marĩa monaga me mega mathiathia icio igatigwo rĩu o ũguo no rĩu twakinya ũhoro wa CBC grade 7 8 na 9 nĩ iradetermine maũndũ maingĩ mũno ma career pathway tondũ subject kana learning areas iria ciĩkuo nĩ ibatiĩ gũkorwo mwana akĩmenya niĩ ũhoti wakwa wĩ haha na hingo nĩkĩ kĩngĩtũma amenye angĩmenya ũguo ena mwarimũ kwĩna laboratories kwĩna indo ciothe iria ciagĩrĩire tutige kuoya CBC ũrĩa royo na ũhũthũ atĩ no mũthomere mũciĩ atĩ ciana nĩ irĩthomagĩra kĩruru-inĩ icio cikamba cigeterera iria ingĩ cithiĩ cigeke ũndũ ũngĩ tũkauga haha ũguo hakorwo hena arutani na tũtĩki maũndũ maya very seriously harĩ ũndũ wagwetwo atĩ hena bendera ndune thĩinĩ wa gĩthomo gitũ twaga kũnyitĩrĩra ciana ici haha nĩgetha mũndũ gatuĩka mwarimũ mũndũ gatuĩka mũtangathi mũndũ gatuĩka ndagĩtarĩ aga kũmenyera haha bas mwana ũcio nĩ orĩra tũcoke tuge atĩa aciari tondũ ndĩrenda kũnyita ũhoro na njĩra ĩmwe ma kũnyita wega aciari nĩ ũkũigua ũkĩmũria atĩrĩrĩ ũngĩenda mwana waku agatuĩka kĩ ũkaigua mwana mũciari akiuga niĩ mwana wakwa ngenda atuĩke ndagĩtarĩ ũngĩ akenda atuĩke engineer ũkamũria atĩrĩrĩ mwana waku rĩ nĩ subject irĩkũ ekaga wega hakinya hau ũkamwĩra ndagĩtarĩ endaga wega mathabu endaga nyamũ ĩretwo integrated science nĩ endaga akorwo mwega languages gĩthũngũ na gĩthwaĩri wathiĩ ũgakora mwana ũcio indo icio ndarĩ mwega ona hanini kĩrĩa ekaga wega nĩ acoraga wega mwana ũcio nĩ athakaga mũbira na nĩ ainaga nyĩmbo wega koguo ũkamwĩra aca njĩra ĩrĩa kana mũtaratara mwana waku akanyita mwega rĩ ti ũcio reke ũrore mwena ũrĩa ũngĩ no rĩu ũkaigua mũciari na njia gũtake offense ũrenda kuuga mwana wakwa ndangĩ no ũmenyage atĩ kĩheo gĩa mũciari tikĩo kĩa mwana nĩ ũndũ ũguo mũciari ndũkana dictate kĩrĩa mwana waku agatuĩka tondũ mwana waku already ena maũndũ ma gũciarwo namo na mũciari amenye mwana wake strengths yake mũciari amenye na etĩkĩre atĩ ĩyo nĩyo strength ya mwana wake gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo nĩ atĩrĩrĩ hingo ya KCP na KCSE ĩno twetereire yume kwa njia rũciũ aciari aingĩ nĩ marathiaga ũkaigua mũciari akiuga ĩhĩ reke twambĩrĩrie KCP mwana wakwa ndĩrenda athiĩ thukuru fulani nĩgetha ageka wega na no wega tondũ mũndũ mũciari guothe endagĩra mwana wake wega no mwana ũcio akĩrĩkia form 4 mũciari ũcio agakorwo ona ndathiaga thukuru kũrora mwana ũcio ũrĩa ekaga no nĩarenda kuga mwana ũcio agatuĩka pilot nĩarenda kuga mwana ũcio agatuĩka engineer na kadhalika koguo rĩ reke mũciari amenye mwana wake na ithuĩ arutani tũhote kwerekeria ciana citũ wega arafu ona tũkĩmathomithia reke tũkamenyaga mwana ũhoti wake nĩ ũrĩkũ na tũgathiĩ na mbere kũmwencourage tũgĩe na cikaro na ciana citũ tũgaciarĩria ũhoro wa careers na nĩgetha mwana akamenyaga
ndaga gwika wega mathabu haha haria ndikahota guthie mwana agekira kio wa kihumo witu na ngiuka tondu ndiramenya mathaa ti mega muno mwena witu ri no njoke njire aciari undu umwe na wa bata muno ndukana ere mwana waku ndirenda ugatuika ndukana dictate aria na mwana umurie onaga hinya waku uri uriku tondu wina kindu urarora he muciari na rugano ru ni ruthiaga muno werire mwana wake tondu ni akihitukite ndenda ugathomere udagitari mwana ucio agithia githoma miaka 6 na akirehe degree njega muno kwanja na first class gugikia na andu magikena muno akiuga riu ri tondu twarikia riu agikia na gikaro na muciari akimwira aca nyi ndirenda riu guthii guthomera degree yakwa iyo ni yaku wenda di ndenda guthii guthomera yakwa ndendaga yakwa ni aeronautical koguo ri unjitikirie riu gari ni roro miaka yothe gituika wasted no riu tuoka hari CBC ndenda umenye ati o mundu ari na uhoti wake na uhoti ucio ungirorwo na njira njega tugikinya mweri wa reke tuge mwisho wa mwaka uyu mwana ni akahota kumenya grade 10 agathii gwika atia he kiurio kuritie mehaririria maito mahana atia ndirakwira atiriri na haha nguga na gitio thukuru cia andu kiumbe ni cihaririirie igana kwa igana mehaririirie biu in fact last December he thukuru cieritwo ni kuhingo cia boarding na thukuru imwe waingira ku urathi ugakora ni tamukao ukarigwo ciaragwo ihingo nondu wake wathi thukuru citu cia public urathi ugakora irekereirio ikarekererio na nginya irathi icio twerwo atiriri turerwo ati ni makite 93 hari igana no wathi ugakora ni 93 hari igana ugithie mwena uri ungi koguo 7 hari igana ni ndeku 97 na ithatũ ti ndeku no ngacoka ngaheana solution hari arutani aitu ikani ugu tondu mukiheagwo mbeca cia kurora ciana gwethwo hamanene ciabo na kuigwo bodi ciana ithome macoke meke atia methe okay nona thirikari nditumite arutani no nginya andu meke local arrangement ha reke ndimere without any fear tondu riri ciana citu tutigwetikira ire ciri thukuru wa cia ndokio cia public ati ciana ira ikarogo ciroreire nigetha ciana citikanorire ri kwina arutani aingi muno matare andike wira na ndiramenya wega boards of management no ciote ku reach out tondu riu ri no muhaka twethe local solutions ciana citu itige kurira thank you no wega tutikuhota gutithia na mbere no ni kumuhe ndagika mwemwe gwambire naye muthiri tfaina nigetha ona na boire mwiri ni ukumuhe just a minute nigetha twinikirire no nyende ciari kumwira ni tukugeria kumutetera uria kwahotekeka na ikorwo ni hihi ni wititio mbeca cia admission kana cia interview no tuhure thimu na wabici itu na nio 0729 16 22 45 0729 16 22 45 na ni tugucokeria kiuria kiria ukwenda gucokeria haria tungihota tukuhoteithio wa kuria ungithie na nigetha aiko ni urihitio mbeca icio uge na twene cukuru iriku na tukota kwaria kijana mwandiki mukaru niwe bwana Berio Kipsang na tumwire cukuru ni rarigia kindu gitagireire na tweka uguo ni tukuhota kuga ati sorry ni tukuhota kwira muciari uria tureka na ningi ni gukorwo kuri na uigiririki na tuku make sure ati we ndunagirio ndunaga mwana waku ndana guthie cukuru ni undu wa mbeca cia kindu gwitwo admission tondu admission ni mbeca cia haramu ni mbeca cia haramu na ningi ari mundu ndukurukwenda kumuria mutikahe gwitia mbeca iria itarihitio na iria itaririirio ni kiama gia ciari giaku gia cukuru igacoka tumwe sub county igacoka tumwe kiama gia county gato thiini wa kiria wa county education board igacoka to kwa PS iga sign on PS aikojo ni sign PS icio mbeca ntugwitikira tutigakuria thank you nwega kuri maruga hey ni naiguo ndihite nyingi namba ni iriku ati ni mugukiarania mwana muthuri twajo hitiritiri ni thank you muno na njuge ati ceceni ino ni rageria muno guthomithia andu kanya gaka ka hwaini wa umuthi ni ngwenda mbere biu ucokeria ngatho aciari othe aria mahaririirie ciana ciao nigetha ithie na icoke thukuru na njuge undu umwe njuge undu umwe okay ni karwimbo gekumiraga handu koguo muthikiriria witu ndukave kumaka njuge aciari aria maratwara ciana ciao mathukuru rucio ni mwerwo na tuge ati ndugacirithirie mwana waku tondu na mbeca thie ukeyarie he mwarimu
njoke roho aciari othe a thukuru ĩrĩa ndongoragia ngorwo ndĩ director wa Sharp Education Center ndĩmatũmĩre ngeithi cia mwaka mwerũ na ndĩmere wega biũ o ta thukuru iria ingĩ ciothe rũciũ ciana citũ nĩ tũcietereire kuma baby class nginya grade 9 na njuge aciari angĩkorwo hihi nĩ ũrathiĩ ũgakora thĩinĩ wa thukuru ya public ciana nĩ cihũrĩte mũno thukuru ya private ĩyo ĩ hau nĩ gũgũthomithĩria mwana waku wega na nĩ njũĩ wega biũ ciana citũ citikũrĩra njoke njuge tũkĩanjia mwaka mwerũ reke tũwanjie na meciria ma ũhotani nĩ thengio mũno thengio wega asante sana muthiriti waira ria thukuru muno haha ni andu na thimu no wega ni hinya wa tondu no kone hinya wa mitambo ni mbeca iria magititio kuria mathukuru na tina thina na ni mugukorwo mugiteithania twarikia kana twi mathini wa studio hau no tugoro tugikirira gaturumo cigie ndereti itu ya hwaini wa umuthi Gathoni wa Ng'ang'anwe uguka na nigetha oerere mwaro akorwo agitutereva thiini wa mutabro kwa mohoro nie kwa hinya wa nyene turokanira rucio gwa thera rucine thiini wa tafarira ya kiratha oro ha thiini wa karikini gaka ga Kameme TV murarie thayo na nyene amurangire ngaija.